Ngucanio gatagati ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na kambuni ya wendia wa migunda na waki ya Tatu City ndiguthiraga yatira thutha wa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kwihita ni nginyagia kambuni enengerane gicunji kia mugunda wa gwakwa motungata ma muingi mbere ya kaunti ya Kiambu hitukitie mitaratara ya ugai wa mugunda wa kambuni iyo. Migunda yanyu ni murara nengerane tunengerane migunda yanyu tutikanengerana na meka atia ndameria kabeti gaikaraga handu hariku na gatiumaga. Wamatangi augite wendanagwo na thengia wa mikana ya kambuni iyo. Bururi wi watho na mangenda tuonane nie tukuonana na ukinya ndeka ya muthia na matikunyinia maruta mugunda wa Kiambu kana tiguo matunengera ika icio turetia ni mukuona tugwaka mathibitari macukuru iharo cia nake cia guthakira na maundu maria mangi megie na nyumba njega cia andu aria marutaga wira. Wamatangi arenda kambuni erekererie gicunji kia mugunda wa muigana wa eka 54 iria ikuthika gwaka mathukuru, thibitari, ceceni ya borithi, kiharo kia muingi hamwe na motungata mangi ma kuguna muingi uria urikaraga mwena ucio. Watho ugaga atiriri ona riria kwari mukoroni uria muru aria mokire koroni ya mbere aria mambire kuya macani maitu guku mungithie migunda ya macani muthungu ucio tondu hindo ni etigiraga ahandaga macani agaka nyumba yake agacoka agaciarutia wira hau kana tiguo na kamakira social horo agacoka kamakira haria handu akuona TV agacoka agacukuru haria akahane handu ayangi tondu nao ni andu a Ngai kana tiguo na agekira thitima na mai. O kahinda-inĩ kau murugamo wa Wamatangi ni nyitetwo mbaru ni kiama gia Kenya Institute of Planners kiria kirugamirira ikundi cia ataramu wa mibango ya waki na migunda gikiuga Wamatangi arathingata watho wa migunda wa mwaka wa 2019 magiaka kuria Runda mandu makarunda majuma ma milioni 100 magitigara muingi ikarage githogoro kana tiguo andu mekaga makamuthaiga magitigara muingi ikarage Mathare. Riu nenyu marenda mwakirwo Mathare ngi haha gutuike ati nenyu muikaraga Mathare guku thiini wa kaunti ya Kiambu to muthungu ni aregire na mugunda ni twanyita na andu aitu ni mathie kuria guothe marenda guthie mararuga wabici ciothe manyitanite na andu aya nao matari bata na Kiambu mathurirwo angi ni ithui. Kuringana na ndumiriri erekereirio ni kiama giki yugite uhoro wa kugaya migunda ya motungata ma muingi ti undu wa kwariririo kuringana na watho kuri aigithia a mutukanio wa tabarira cia waki ta iria Tatu City mari nacio. Riu kiama giki ni kiuritie ruhonge rwa kuramata migunda ya muingi guku bururi-ini gike uthuthuria wa migunda yothe iria irutitwo ni aigithia ngurani ni undu wa motungata ma muingi kuri thirikari cia kaunti kana honge cia thirikari ndigakorwo migunda ino ni egwateirwo ni andu kiumbe. Kiumia kihituku urugamiriri wa kambuni ya Tatu City ni wokirire gavana Wamatangi na minista wake wa mibango Salome Maina ati makoretwo magitia mugunda wa muigana wa makiria ma ciringi bilioni 4 niguo meguneo kiumbe undu uria Wamatangi ereganite naguo na kuruta mukana wa guthitanga kambuni iyo angikorwo ndi kumuhoya muhera ni kumuthukiria ritwa. Magathi makahenio makaruta mbeca ati ni tukumuhurira gavana ngathie kora gucaririo nginya ati borithi na andu EACC thie muthogothe mundu ucio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Toka ni ndiramuheire mathukuru mangi matatu maria ngwambiriria